Thogora mweru wa maguta ma ngari uria wanjiriire umuthi thaa thita cia utuku nuririmburite njukaniriro guothe bururi-ini gatagati ga sacco itiganite makiria kaunti-ini ya Nairobi iriri na makiria ma ngari 22,000. Itua ria kuongererwo gwa thogora wa maguta ma ngari riria rirahetũkirio ni minista wa kigina Henry Rotich nirimenereirio ni mundu wothe makiria murimi munini uria utari na wiki tiga gwika o uria tu wathanitwo. Kuringana na Nyambura uria ni muhuri biacara tauni-ini ya Nairobi na ni muikari wa Githurai niamenereire itua ria Rotich na makiria thirikari akiuga ni ibatie kuigirira na gutianira itua riri akimaririkania githurano kia mwaka wa 2022 no gikuhiriirie maheo mutari ukumatara to matiramenya uria mareka acha na riu ni kumina raia ona mangenda guthurwo ringi gutingihoteka raia ni karega. Akenya ni megukorwo makihinyiririka na njira nene thutha wa ngari cia matatu gukorwo cikihita ati kuma muthenya wa rucio marihi ma ngari ni megukorwo makiongerereka na gicunje kia 30. Sisi hatutagoma mahali popote. What we will do ni kupandisha fare. Na kila route nadhani saa hii tushaamua vile kila mtu atakuwa anapandisha route. Kama ni kupandisha na 20 shillings ama na 30 shillings, kila mtu lazima atapandisha fare. Kuanzia kesho utapepa hata 500 kutoka tauni kwenda Kangwale. Oho ene matatu ishini mathiete na mbere kugathika murigo mweru wa marihi kuri athini undu wa kumahinyiriria indi gutire na wiki kuona ati ngari no nginyagirithie motungata na mwene ngari amukire igai riake. Magari sa target especially pande ya matatu, so hakuna mbinu utamiti target ya mwenye gari, umiti target ya mafuta, upata msara. Riu ni moritie thirikari kuigirira na gutianira igoti riri makiria kuona ati niragararire uria bunge yatuite na iri na hinya kumukira. Kwa hivyo tunaomba serikali tupunguzie mafuta tafadhali. Mahali ilikuwa haikuwa mbaya, at least ibaki mahali ilikuwa. Kiama kia Motorist Association of Kenya ni kiugete ni gutafania mrorogano uduma na kugiria ngari guthii tariki 4 mweri uyu niguo kuhinyiriria thirikari gwiciria keri itua riri. Riu aria marathiaga thabari cia hakuhi na ngari ni mwereire njira ingi cia uthii kuria marathie maguru. Handu-ini ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wanjogu wa Wachira.